Ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira ya minista wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi agĩũkĩrĩra thirikari kumana na ũgondereru wayo harĩ kũhukia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate no ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua nĩwe wa ica ikuhĩ kwĩyumĩria na kũnyita mbaru mĩario ya Mũturi akiuga ũyũ nĩguo ũma ũrĩa ũrĩ ho na thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩra ũndũ ũyũ. Angĩkorwo AG Attorney General mwana wake nĩ ekũ abductwo rĩ, na nginya ihinda rĩrĩ Justin Mũturi arĩ thĩinĩ wa, wa cabinet rĩ, e public service minister rĩ, na mwana wake ndarĩ aheo kĩhoto rĩ, ĩ nake Wanjikũ wa kawaida ũrĩa ũra abductĩrwo ũra abductĩrwo ciana ciake. Koguo nĩ wega thirikari ĩtwĩre kana nĩ ĩraremwo nĩ security na nĩ constitutional right ya mwananchi wothe wa bũrũri wa Kenya gũkorwo akĩheo security. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 47 mwena wa Maragwa, Wamau augĩte Mũturi arekire kĩhoto kwĩra thirikari ũma na kũnyũrũria atongoria arĩa matuĩkĩte kunda ngũtũme na komerera cia thirikari ya Kenya Kwanza. Hena freedom of expression na angĩkorwo ciana ici rĩmwe nĩ iraria kana ikablog ũrĩa gũtagĩrĩire, tuonetio nĩ maithe maitũ marĩa me thĩinĩ wa thirikari. Na nĩ ngwenda na nĩ ngwenda kwĩra waziri Kipchumba Murkomen akiuga nĩ youth nĩ ĩkũnyitwo na nĩ ĩkũgĩrwo kũrĩa ĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ ecũranie rĩa kerĩ kana ekwambĩrĩria na arĩa menao, tondũ onake nĩ ũmwe wanakorwo akĩaria mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Acoke arore andũ arĩa marigicĩirie president witũ. Kũngĩ nakuo seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga, mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi na mũrunawe mũmbunge wa Mogotio Raphael Kiboret nĩ makũmithĩtie mĩario ya Minister Justin Mũturi makiuga ĩkoretwo arĩ rũmena na mũtongoria wa bũrũri thutha wake kuumba thirikari ya ũrũmwe. Nda gũthiĩ nĩ athiĩ, kwĩna andũ aingĩ mangĩruta wĩra ona ithuĩ itĩ icio no tũikarĩre, na koguo mũndũ nĩ atige gũikia mahiga atĩ tondũ nĩ guoka andũ arĩa angĩ. Tũraugire thirikari ĩno itũ ya broad based, mũndũ wothe warutaga wĩra nĩ arehwo thirikari-inĩ, na nĩkĩo tũroria twĩra President William Samoei Ruto, ndũgetĩkĩre kwendio nĩ kwenderio nĩ mũndũ guoya kana kũ blackmail kana kũ twistwo. Bring everybody on board who can work, because this Kenya belongs to every one of us. We are in a democracy where everybody is entitled to his opinion. The CS, any person of that stature is entitled to his personal opinion. However, it is wrong for him to come and air the views from outside when he has a privilege which Kenyans doesn't have to sit in cabinet. Atatu aya nĩ morĩtie Mũturi ambe arutĩre mũingĩ wĩra handũ ha kwambĩrĩria gũkungia ũteti thĩinĩ wa wĩra wa mũingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.